Riu kwina ghost iria ciumireire Kenya aria makoretwo mari utongoria-ini thiini wa Nairobi riria NMS yaheirwo uramati wa honge imwe guku kaunti ya Nairobi thutha wa Mike Sonko gutuika ati ni erirwo ambe acineane ni tondu ni aremetwo ni guciramata. Riu kuratuika atiriri ni gwatigirwo bill cia bilioni 14 iria itarihite, na riu gatuika ati riu ni metitwo thiini wa bunge mathie magataririe uria gwathire na nigetha gukorwo gukigia na utheri ni thutha wa gukorwo ni kuri na ciuria iria irorio, na igatuika ati Auditor General ni ugwitwo Nancy Gathungu ni augite guku twaruthiriria ni turona kwina mathina matarahingika. Riu kuratuika ati committee ino ikuria thiini wa bunge iria ni ya PAC iratariria na ikauga atiriri ni ukona uria wari controller kuria thiini wa State House ugwitwo Kinothia Mbugua, uria wari PS wa hau kabere wa ugima wa mwiri Susan Mochache, ni ukona mutongoria ugwitwo Githinji ndagitari wa Gitahi uria wakire kuria kwa Amref, na ugatuika ati ni koretwo macerete ora mundu ugwitwo Richard Gatia ni marerwo ukai mututhererie tutaririe atiri ria mwekaga tenda cia kureka mathibitari maria murakaga Nairobi ri thutha wa gukorwo ni mwaheirwo wira ni president wa ihinda riu mundu ugwitwo kana Uhuru Muigai wa Kenyatta ri gwathire atia indo iria mwagurite mathibitari ma gwathire atia to riu mutigite mabiru ma muigana wa bilioni 14.8 ri no gugucoka guikare uria gukiagire ni kuririkana magikoragwo me rungu rwa General Badi niwe wakire thiini wa utongoria ucio.